Nĩ gĩkundi kĩa ateti amwe a kĩama kĩa ODM na arũmĩrĩri ao magĩthara nĩguo kwĩhonokia marĩ kaunti-inĩ ya Migori. Ũũ nĩ thutha wa gĩthagathago kumĩra rĩrĩa gavana wa Migori Okoth Obado na arũmĩrĩri ake mekinyirie mũcemano-inĩ ũrĩa kũratuĩka Obado ndekwendaga ũtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩu atĩ tondũ nĩ wa gwĩkĩra arĩa maramũbinga kampeni. Mũcemanio ũcio ũgũtongoretio nĩ gavana wa Mombasa Hassan Joho, seneta wa Siaya James Orengo, mũmbunge Junet Mohamed hamwe na angĩ. Kũrerĩkana Obado nĩ ekũrutĩte mũkana kũrĩ ateti acio a ODM matigatabanie mũcemanio ũcio kaunti-inĩ yake matekũmũkuruhania. Obado akiuga atongoria acio a ODM matongoretio nĩ Joho marahũrĩra ndebe mũteti Ochilo Ayako ũrĩa marang'ethanĩra na Obado ihĩtahĩtano-inĩ kĩa ugavana wa Migori kũgerera kĩama kĩa ODM. Tunataka wale ambao wamekomaa katika siasa kama bwana Ochilo Ayako, ama sivyo? Huyo jamaa ambaye anajidai ameingia kwa ODM leo ametupa risasi kwenye ODM. We don't want chaos to be brewed in Migori County. And those who are coming outside Migori County with the sole purpose of endorsing or with that hope of creating disturbance and incitement, we are saying a big no to you. Aikari amwe a Migori nĩ mamenereirie gavana wa Mombasa Hassan Joho makiuga Joho niwe egũtwarĩte ũcogothi kaunti-inĩ ĩyo ya Migori. Mwenzangu anakuja, my colleague, my real colleague is coming here in my territory, but I'm completely kept in the picture. I'm completely kept out of the program, all the programs that are there. Kama gavana ya Mombasa anaweza kukuja hapa Migori, eti anakuja kutoa kuleta vituko hapa. Obado hawezi kuenda Mombasa kutoa vituko huko kabla Joe hajajua. Lazima kama anakuja hapa mwambie Obado. Mheshimiwa Joe kwamba Migori ni ya watu wa Migori. Sio mali ya ODM. The power is with the people of Migori. Na Joe waache sisi tuchague mtu ambaye tunataka Migori County. Migori County, we have decided we must take back Obado to power for 10 years. Maina wa Wairegi, Inooro TV.